ya kuya kuheana motungata ma ngari citwitaga taxi. He kambuni yetagwo Little Cab nä irendaga kũgũra kambuni ĩgwĩtwo Bolt, no thutha kũrerĩkana kambuni ĩyo nĩ cokete kũnengerwo license yayo, kana macokete makanengerwo license yao, ũndũ ũrĩa kwĩrĩkanaga gwatuĩkĩte matigũkorwo makĩerũhĩrio license yao werũ. Icio ciĩ karatathi-inĩ kau ka mbere ngathĩti-inĩ ĩno. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩyo arauga nĩ tũratanyĩte, etagwo Kamal Budabati, araugĩte nĩ tũrabangĩte gũkorwo tũkĩgũra kambuni ĩyo, no igũrũ rĩgiĩ kana maũndũ megiĩ gũkorwo makĩerũhĩrio license nĩ maratũmire tũkorwo tũkĩyeheria. Ciĩ hau karatathi-inĩ ka mbere ngathĩti-inĩ ya Business Daily. Kuma hau ndahiũka kũrĩa magathĩti-inĩ kana kũrĩa rũrenda-inĩ rwa CBK, ũhoro wĩgiĩ ũcenjania wa mbeca, ũngĩcũthĩrĩria dola ĩrĩ ciringi 150 na thendi 5, pound ĩrĩ ciringi 182 na thendi 7, euro ĩrĩ ciringi 159 na thendi 5. Ndaiga thĩ ngathĩti ĩyo.